arĩ Mwathani na nigetha Ngai witũ akondekaga thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩa na twakwambararia Mwathani nĩ tũkwambĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũkũgocwo na nĩ ũkwambarario Ngai ona nĩ tũkũigua mũgambo waku Mwathani twetĩkĩra Mwathani fluero thiĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ roho wa confusion thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo roho waku mũtheru nĩguo twa invite Mwathani nigetha ũndũ ũrĩa wothe tũngĩka Mwathani tũtigeke nigetha twĩgocithie no we ũrĩ matu-inĩ ũgocwo Baba na ithuĩ kĩrathimo gĩtuĩke gitũ Baba nĩ twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre kwambĩrĩria na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ Jehova na twarĩkĩrĩria no tũrĩkwĩra nĩ wega Mwathani twakũhoya Mwathani tũkĩmenyaga tũrĩ na maingĩ mũno Mwathani tũngĩkwĩra Jehova no ũtwĩraga nĩ ũmoĩ Mwathani ũrwetĩkĩra gũtũhinganĩria hamwe na macio twakũhoya Baba narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocwo na nĩ wega-inĩ waku no ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ tarĩ wĩkaga kũ igũrũ twamũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ tondũ ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhĩtie na ndũgatũra magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ wa mũtũmwo waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen tũikare thĩ narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations na tũkwambĩrĩrio nĩ Ebenezer District mũndũ wothe nĩ aumĩre kahinda gaitũ and then Ebenezer Kĩina Catherine Kiama Song meharagĩrie arĩa maraina na Catherine Ebenezer welcome Muno Baba we Ngai ũcokagia mahoya niwe ũnginyithĩtie amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ wega mũno Baba we Ngai ũcokagia mahoya niwe ũnginyithĩtie
Catherine. Catherine Makeina kwaya iharagiria. Amen. Tukugoca Ngai na rwimbo. We nowe ngoro yakwa ĩrĩkumagia, na nowe ngũtũũra ũthathayagia, ndakuhoya Baba ũgĩkenagia, nĩ rũgooci kuuma kanua-inĩ gakwa. Niĩ nĩnjũĩ ngoro yakwa ĩrĩkumagia, na nowe ngũtũũra ũthathayagia, ndakuhoya Baba ũgĩkenagia, nĩ rũgooci kuuma kanua-inĩ gakwa. Niĩ nĩnjũĩ
Mwathani agũcokanĩra. Mwathani agũcũra rĩngĩ. Kwaya Karatina tũnyitanĩte na kwaya University na nĩtũkũmũinĩra rwĩmbo rwa South Africa rwĩtagwo Bauo. Mwathani ndongoria. Hope you enjoy it.
atakukinga na mabaya yote. Bwana atakukinga na mabaya yote. Atakukinga na mabaya yote. Ninauliza, msaada wangu unatoka wapi? Katika Bwana, katika Bwana. Ayeyeyeyeye, katika Bwana, katika Bwana. Ayeyeyeyeye, katika Bwana. Ayeyeyeyeye, katika Bwana, katika Bwana. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. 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 Jua halitakupiga mama. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Atalinda nafsi yako. Didumba dumba tututu umar, tututu umar. Aliyezifanya mbingu, aliyezifanya mbingu na nchi, asisitie akulinda ye. Aliyezifanya mbingu, aliyezifanya mbingu na nchi, asisitie akulinda ye. Ninauliza, msaada wangu unatoka wapi? Katika Bwana, katika Bwana. Ayeyeyeyeye, katika Bwana, katika Bwana. Ayeyeyeyeye, katika Bwana, katika Bwana. Ayeyeyeyeye, katika Bwana, katika Bwana. Abudiwa Bwana, tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele. Abudiwa Bwana, heshimika Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine awezaye tenda. Unarudishia watu miaka yao waliopoteza. Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige. Ulimrudishia Ayubu miaka yote aliyopoteza, mali yake, watoto wake wote. Bwana ulirudisha tena maradufu. Bwana ulirudisha, nami najua nitarudishwa miaka yangu, nitarudishwa iliyoliwa na nzige, nitarudisha miaka yangu iliyoliwa na nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige.
niliyopoteza kwa nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige. Tazama imebaki mifupa mikavu, lakini kuna tumaini. Bwana atarudisha, amani itarudishwa, afya itarudishwa, biashara itarudishwa, furaha itarudishwa. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige, nasema yote niliyopoteza kwa nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige. Nasema yote niliyopoteza kwa nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige. Rwega nikahinda ka praise and worship maine rwimbo rwao and then mass choir. Onyamaro
gĩcianyũnũha Igeterera mũthiro wakwa ũkanjoya narua kandungata ironda ciakwa ciothe ũkahonia kamoimĩrĩra na riri mwerũ kamoimĩrĩra na riri mwerũ rũciana tiga gĩcianyũnũha Igeterera mũthiro wakwa ũkanjoya narua kandungata ironda ciakwa ciothe ũkahonia kamoimĩrĩra na riri mwerũ kamoimĩrĩra na riri mwerũ Ngwĩta Ngai mũnyamarũri tiga nĩ waingĩtaria atĩa hihi hĩndĩ ĩrĩa mbara ciananeneha nĩrĩo twĩkaga ũnyamarũri ũrĩa hĩndĩ nda na kũhĩtĩria ona ngoima nja ya njĩra ciaku twanathinĩkania gwĩ thũ ciakwa ũtũmaga kwe moko-inĩ maku owe ũtihagia ningĩ ũkahonia owe ũtihagia ningĩ ũkahonia ũrĩa hĩndĩ nda na kũhĩtĩria ona ngoima nja ya njĩra ciaku twanathinĩkania gwĩ thũ ciakwa ũtũmaga kwe moko-inĩ maku owe ũtihagia ningĩ ũkahonia owe ũtihagia ningĩ ũkahonia Ngwĩta Ngai mũnyamarũri tiga nĩ waingĩtaria atĩa hihi hĩndĩ ĩrĩa mbara ciananeneha nĩrĩo twĩkaga ũnyamarũri Ngwĩta Ngai mũnyamarũri tiga nĩ waingĩtaria atĩa hihi hĩndĩ ĩrĩa mbara ciananeneha nowe twĩkaga ũnyamarũri Ngwĩta Ngai mũnyamarũri tiga nĩ waingĩtaria atĩa hihi hĩndĩ ĩrĩa mbara ciananeneha nowe twĩkaga Naomba tusimame turugame ithuothe. Mahinda make mega Ngai atuhete tumugoce. Rekei tumuinĩra rĩtwa na ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩ twĩna hinya, ona rĩrĩ twĩna ũiguũ wa mwĩrĩ. Haleluya. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Einagĩra Ngai wakwa, einagĩra Ngai wakwa, einagĩra Ngai wakwa,
hau twakinya namo mahinda maya nĩ makwanĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩguo ũndũire wake na noguo ahana nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Nĩ andongoretie na kandeithia wiki yothe thirĩte. Ngaigua kũraha wega na ũtugi wake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũhe opportunity ĩngĩ agũka kũmwĩra nĩ wega. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndĩmwĩre mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ. Harĩa ũrĩ Ngai agĩgũtungatĩra, ũkĩmũinĩra na ũgĩthikĩrĩria mũgambo wake. Nĩ ngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake nĩgetha ũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Mwĩre karibu sana nyũmba ya Baba. Nĩ ngũnyita ageni othe mangĩkorwo matũgeneire kuma gĩikaro gĩkĩ kũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Kowe mũgeni na wĩ hau, rũgama na igũrũ na tũkũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Twĩna ageni erĩ me kũrĩa igũrũ balcony-inĩ na kũrĩ ũmwe wĩ haha. Ageni mathiĩ na mbere na kũrũgama. Tũmwendete ageni aitũ, tũramũcokeria ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mũcemanie na Ngai witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, gũthiĩ na mbere gũtungatĩrwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa wabici citũ. Waumĩra mũrango ũyũ nĩ ũgũkora vestry hau, nĩ ũgũkora secretary nene ũkũregister. Angĩkorwo rĩo gũkũ mũthenya tu wa ũmũthĩ, gũkũria na gĩtĩo ũthiĩ na ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani kũrĩa ũtungatagĩrwo. Kaĩ tũ appreciate ageni aitũ magĩcoka gũikara thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, tũmwendete. Nĩ wega nĩ gũthura kanitha ĩno nĩgetha mũtungatĩrwo thĩinĩ wayo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Faris Mũthura wa Ndĩritũ kuma kũrĩa PCA Rũgĩrĩng'ũ Church, Rũgĩrĩng'ũ Parish, Nyeri Presbytery. Ũiguo nawe mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ ũgĩtwĩrora Mwathani agũtũmĩte nĩgetha ũtwĩre. Tũ appreciate mũhunjia witũ. Nĩ ngũnyita ũgeni district ĩrĩa ĩrĩ Njutĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ district ya Ebeneza. Mũigue mũrĩ anyite ũgeni tũgĩtungata Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũma appreciate onao. Arĩa magakorwo Njutĩ mũthenya wa Sunday nĩ Parish Youth Fellowship. District Fellowships citũ nacio ika fellowship tao mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Jerusalem mũthenya wa gũkũ kanitha-inĩ magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. District ya Emmanuel ĩmenyerete gũcemanagia mũthenya wa Thursday no rĩu ĩgacemania mũthenya wa Friday. Magacemania thutha wa 2NK Shell Petrol Station o harĩa Japo nĩ ũndũ wa kũgĩa na fellowship ya gũcokia ngatho kwa Purity Kĩmari. Guo mũthenya wa Friday ti Thursday. District icio ingĩ cia mũthenya wa Friday cia screen-inĩ Shalom magacemania Shalom Glouds. Peniel nĩ gũkũ kanitha-inĩ Youth Hall. Bethlehem District nao magacemania mũciĩ kwa Mase Mwangi
Uria wikaraga next to Karatina Police Station na nĩ thaa 11. Tumaini District nao magacemania AP Chapel 5 p.m. Other district magacemania o gũkũ kanitha-inĩ thaa icio cia thaa 11. Nĩ gũgakorwo na parish youth rally next Sunday, mweri 27 November 2022 o gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Wedding band. Kwanĩrĩra ũhiki. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ Duncan Mũcina Gacũrĩ na mũtumia wake Lydia Wacera Mũcina, andũ a mũciĩ wa PCA Ragati Church, location ya Ragati, wa Chief James Mwangi. Nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩra ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio, ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio nĩ makahikithanio mweri 26 November 2022 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 kanitha-inĩ wa PCA Ragati Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩro rĩa gatatũ na rĩa mũico. Ngai arorathima ndungata ciake cio cierekeire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ. Signed, Reverend David Chege, Parish Minister. Kĩmenyithia kuma Presbytery. Kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ komĩtĩ ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Preston Njero, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish ya Mũthea, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ onire atĩ mũtungatĩri Preston Njero ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua itua gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 27 November 2022 thaa 4 cia rũcinĩ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake, ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Mũthea Parish mũthĩ wa Kiumia mweri 27 November 2022 thaa 4 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kirimara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ watho wa Kirimara West Presbytery. Signed, Reverend David Chege, Presbytery Clerk. Tender notice kuma kũrĩa Tumutumu School for the Deaf. Ndĩna tender ĩ haha nĩ ya serious na indo ingĩ ta mĩtu, exercise book, fuel, matumbĩ nĩ nyingĩ. Koguo mũndũ ũngĩenda gũtenda arerwo athiĩ cukuru ya Tumutumu School for the Deaf nĩgetha aheo tender form na athiĩ na 1,500 cia non-refundable fee o tender. Na tender ĩyo yandĩkwo na ĩkinyĩre wabici before mweri 25 November 2022 at 4 p.m. Koguo angĩkorwo wĩna interest ya gũtenda indo ici ingĩkorwo haha, nĩ ũkuona secretary witũ wa kanitha nĩgetha akũhe fomu ĩno nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũngĩhota gũtenda to the school. Women's Guild nĩ marerwo nĩ gũgakorwo na mahoya
marĩa makoragwo namo ma Wednesday. Mũthenya wa Wednesday nĩ weroka thaa 9:30. Na nĩ maroria ladies othe nao nĩ marorio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na gĩthomo gĩa parish ladies kuma thaa 8 mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ladies in the house mũrorio mũke thaa 8 na ona ndũgũtinda ũkĩinũka because nĩ kwĩna lunch. No gũthiĩ lunch na ũcoke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrathimwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Light of Passage. Karatina PCA Church ĩnyitanĩire na PCMF maroria magakorwo na irua rĩa boys mũthenya wa mweri 3 wa December. Ĩkambĩrĩria mweri 3 ĩkinye mweri 14 December 2022. Registration ĩrathiĩ na mbere na no ciringi 200 kũregister. Amount yothe ĩragĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo thĩinĩ wa ndukũ icio nĩ 3,800. Andũ a Bethlehem District nĩ mekũrio macemanie thutha wa service ĩno harĩa hakuhĩ na mbathi. Last and not least, aciari nĩ marorio metĩkĩre kũrekereria ciana ciao cia church school kuma mũthenya wa ndinanyita mũthenya nĩ ũrĩkũ. Ndĩreciria no mathaa ma hwaĩ-inĩ metĩkĩre kũrekereria ciana ciao nĩ ũndũ wa gũka kwĩruta church school nĩ ũndũ wa mũthenya wao wa mweri 4 December 2022. There is a death announcement. Nĩ mũkũmenyithio kũhurũka kwa Karen Wairimũ wa Rũirũ. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa Royal Palm in town kuma thaa 11. No mũthenya wa ũmũthĩ mahoya mekwambĩrĩria thaa 10. Mathiko magakorwo mũthenya wa Thursday kũrĩa gwĩtagwo Kabaru. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ngai tũgĩeterera kũigua kuma kwĩ Mwathani. God bless you. Nĩ rĩa kũhoera ciana. Jesu nienda twana tuothe. Watoto wote wakuja hapa mbele. Dete na godo. Jesu nienda twana tuothe. Kanisa tusimame. Nigetha tumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witu, wa Shironi mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akiambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, kiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩrĩa aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuo na arĩa makuĩte.
nĩtĩkĩtie nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, nĩguo iguano wa andũ arĩa atheru, nĩguo kuoherwo kwa mehia, nĩguo moyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Ngai mwega nĩ mũigua-tha, nĩtwoka mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩega, nĩtwacokia ngatho na twanenehia rĩĩtwa rĩaku, na tuga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtũrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici, we nĩwe twathĩte atĩ tũrere ciana na kiugo gĩaku, na rĩrĩa cigakora citikauma thĩinĩ wa wega-inĩ waku Ngai. Ciana ici nĩtũrenda gũcirathimithia na tũgakũhoya Ngai, reke cikũre cikwendete na cigwĩtigĩrĩte Ngai. Ũguo tũracirehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũcibundithie maũndũ maku, tũcibundithie gũkwenda na gũgwĩtigĩra. Nĩ mahoya maitũ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkauma thĩinĩ wa wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwakĩrĩa kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega mũthamaki mwega. Nĩ mahoya maitũ kĩroko ucie remembrance ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we mũthamaki mwega. Maũndũ marĩa mothe mathomithĩtio nĩ arutani ao matuĩke a put into paper thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona rĩrĩa kĩgeranio kĩao gĩgakorwo gĩkĩmakwo, we speak a blessing even over those who will be marking those exams, oh God. Nĩtwacokia ngatho na nĩtwanehia rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Nĩthiĩ kũhinga cukuru na nĩmegũkorwo na aciari ao mĩciĩ. Nĩtũrakũhoya Ngai ũmagitĩre na ũmarathime na ũmeke wega mũthamaki mwega. No tũraririkana na arutani arĩa mamathomithagia thĩinĩ wa irathi ciao cia church school. Nĩtũraria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai. Nĩ wĩra mũnene marutaga wa kwĩrutĩra nĩgetha mathomithie ciana ici kiugo gĩaku. Nĩtwaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngũra kanua kao gũthomithia ciana ici, reke marie kiugo kĩrĩa mahete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwakĩaria kĩrathimo na twagoca rĩĩtwa rĩaku. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Watoto turudi darasani. Mwathani agocwo, ciana igĩthiĩ nĩ hĩndĩ njega ya kuoya Biblia citũ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrauma Jakubu 3, Jakubu noyo James, Jakubu 3 3:1 to 6, na second reading Jakubu oyo 3 7 to 12. Athomi nĩ meyũĩ. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Jakubu 3, tũkwambĩrĩria gũthoma hau ĩmwe tukinyie gĩcigo gĩa 6. Ũrĩa ũkũmũthomera rĩtwa nĩ Paul Maina, na Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa Ngai.
ũhotaga kwĩrĩira mwĩrĩ wothe onaguo tawa ahote tũcokere hau ta awohete na mũkwa wa kanua rĩu rĩ twekĩra mbarathi mĩkwa tũnua twacio nĩgetha itwathĩkagĩre ona mĩĩrĩ yacio yothe nĩtũmĩgarũraga. Ningĩ ta rorai merikebu nacio ona ĩkĩrĩ nene takĩ na ĩtwaragwo nĩ rũhuho rwĩ hinya nĩ ĩgarũragwo na thukani nyinyi mũno ĩkarorio o kũrĩa guothe mũtwari merikebu angĩenda. O ũguo no taguo rũrĩmĩ naruo nĩ kega kanini ka mwĩrĩ na rũĩ rahagĩra maũndũ manene. Ta rorai ũrĩa kĩrĩti nĩ kamwaki kanini ma, naruo rũrĩmĩ nĩ mwaki, na thĩinĩ wa ciĩga citũ nĩruo ruohanĩtie thĩinĩ waruo mawaganu mothe ma thĩ, rũgathũkagia mwĩrĩ wothe. Ningĩ rũkagwatia mwaki ciũmbe ciothe iria cianombwo, naruo rwene rũgakorwo rũmundĩtio mwaki nĩ Jehanamu. Tũthiĩ na mbere na ithoma rĩake. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa nĩ mangĩrĩtu wa ngwa moya na mathaa ma mĩaraho nĩ honokete. Tũgũthiĩ na ithoma rĩu na mbere Jakubu icio 3 kũrutia 7 kinya 12. James chapter 3 verse 7 to 12. Nĩ ũndũ nyamũ iria cia magũrũ mana na irĩ njoya na iria itambaga thĩ ona iria itũraga iria-inĩ rĩrĩa inene thĩinĩ rĩ, mĩthemba yothe yacio nĩ imenyerekaga ona yanamenyerio nĩ cia Adamu. Ĩndĩ rũrĩmĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kũrũmenyeria. Nĩruo kĩndũ kĩũru nĩguo kĩndũ kĩũru gĩtangĩrigĩrĩria na rũiyũirwo nĩ ũrũrũ wa kũũragana. Nĩruo tũgathaga Mwathani o we ithe witũ naruo, na nĩruo tũrumaga andũ naruo. Ona andũ mombirwo mahanaine na Ngai. 10. Nĩ kanua oro kamwe koimaga kĩrathimo ona kĩrumi. Ariũ a Baba, ũguo tiguo kwagĩrĩire gũtuĩka. Kaĩ gĩthima kiumaga maĩ marĩa mega na marĩa marũrũ o itherũkĩro-inĩ rĩmwe. 12 na nĩyo ya kũrĩkia. Ningĩ ariũ a Baba, mũkũyũ wakĩhota gũciara ndamaiyũ, ona kana mũthabibũ ũhote gũciara ngũyũ. No taguo ningĩ maĩ-inĩ ma cumbĩ hatingĩhota kuma maĩ marĩa mega. Mwathani arathime ithoma rĩake rĩega, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Thengio tondũ wa gũtũthomera wega. Mahinda maya namo tũkũrũgama tũhumbũrie mbuku citũ rwĩmbo rwa namba 249 ici njerũ na 191 ngũrũ nĩgetha tũharĩrie mũhunjia witũ. Moyo wakwa ndakũhe ũtuĩke igongona, mahinda makwa mothe moya makũhũthie, moko namo ndakũhe mekage kwenda gwaku. Oh,
tuhoe. Mwathani mutugina muigwatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nitukwenda gucokeria ngatho na gukumia ni undu wa wega waku no tugi muingi uria watwendire naguo no gituonia kuhoya na guka kuina ona ningi guka nyumba yaku. Tukomanite haha rucini rwa mothe tukienda kuigua mugambo kuma kuri we ni undu wa gwithagathaga na kwihariria ni undu wa thamaki waku ucio uroka. Twakuhoya ndagika nini iria tuguikara haha Mwathani uturathime twaguthaitha no undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwathani agocwo. Ndamugeithia muriega thiini wa Mwathani. Andu aria mari kuria iguru ona inyuĩ ni ndiramugeithia no wega muno. Ni ngwenda kuigweta njitagwo Faris muthura wa Ndiritu na Jesu mwana wa Ngai ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa, na ni ngenaga niwe ni undu uria anjiguĩrĩire tha ndi mwanake na akihonokia, na ngacokia ngatho ni undu wa uhonokio uria ahete riu, tondu uhonokio uria uri na bata ti uria ndahonokire 1984 December 5, ti uria ndahunjirie 1987, ti riria ndahetwo thie ngahunjie 1980, no ni wira uria nguruta kuma haha kurikia, tondu kirikaniro kiugaga na gikandika kirikiriro kia ndeto kiri bata gukira kiambiriria. Mwathani agocwo. Kirikiriro kiondu kiri bata uria ukurikiriria riu kuma haha ugithie haria riu ukarikiriria nigetha utuike ni warikia wira wa guku thi. Uhonokio ucio ungirudi ucio upisemevu ucio uthuri ucio wa kanitha haria ukarikiriria niguo ri na bata, tondu uria ungi ni history, na Mwathani augaga kirikiriro kia ndeto ni kiega gukira kiambiriria, na uria ukarikiriria mundu ukarikiriria ri thiini wa Mwathani ena muoyo. Uria ukarikiriria tari na Mwathani ona korwo ni ari ngumo ari na maundu ekire ndari no thamaki akona. Ni undu ucio ni ndirahoya Mwathani andeithie kurikiriria wega ndigetha ngona muoyo wa tene na tene. Nyumite thiini wa Nyeri Presbytery Roringo Church, Roringo Parish. Ikoragwo iri o kanitha o imwe no igakigia na service nyingi, na ni kanitha ikiri na services inya. Ndi muthuri wina mutumia, kindu kiria ndaugire ndikwenda ni mpango ya ujinga. Ndiri handu ndikihiki handu ati njigite na hau, na ni nderire Mwathani andeithie guikara uguo, tondu tuli na andu mari kanitha na ari na mbica ya uhiki na ni okaga kanitha na ni mubatithie na kuri hindi ugaga ni muhonoku na ni ari baji ya pisemevu na ni ari kihiki chaka na handu aigite andu mari kuo kanitha thiku ici ni ya magegania. Ona ni tuli na mutumia ukoragwo ari secretary na haria Kariobangi South, na ni secretary wa munene, na kuri hindi arerite muthuri ati ndagukorwo kuo weekend, muthuri atigwo na twana na tondu kuri na seminar ya wira-ini, na mutumia arathie seminar ya wira-ini o mai mahiu, na muthuri agicoka gutwiria agikora seminar yari ya andu eri, no mundu uci wathiite na mutumia wake, na mundu uguthomithagia ni munduci no uguthomithagia seminar eno, na mutumia ri akauga yuma njega seminar ati ndiuma njuru. Riu maundu macio makiri kuo thiini wa kanitha. Tuguthaitha Kristiano, Mwathani ndari handu atekaga atia atonaga. Mwathani oe maundu maingi, koguo ni ngiri na mutumia na ndina ciana igiri, na ni tungiukire nao no ni undu wa wira wa kanitha, ona ko makiri andu anene no ngukimeta ciana. Ndagiuka guku ni gucokia ngatho kwi mutungatiri no utongoria wa kanitha uyu. Utongoria wa kanitha uyu ni mwega muno. You have a good leadership, tondu ni muhotete kuhingura kanitha igiri, muthua na iria ingi haria thibitari-ini, no cio ti undu munini. Kanitha nyingi ni gucoka iracokire thi thutha wa corona. Ino yanyu nayo ni opposite, irathire na iguru. Muri mbere muno na Ngai arathime andu aria maratongoria, tondu ni marona kunene, na ni thiite kanitha icio ciothe kuhitukira utongoria ucio mwega. Ona kuona nugamite haha
nĩ ũndũ wa good leadership. You have a good church. Na nĩ ngwenda gwĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya inyuĩ. Ona inyuĩ gwĩtĩkĩra gũka. By the way, na gũthura kanitha ĩno, amwe nĩ njũĩ maumaga haraihu mũno ona kũrĩa Kwareri, na kũrĩ maumaga ona kũrĩa Njambo. Mũndũ agathura kanitha, na mũĩ kanitha nĩ cigana ahĩtũkaga, agoka kanitha ĩno. Na tiga inyuĩ no mũkorwo amwe matoĩ. Na nĩ wega ndĩmwĩre tondũ nĩ njũkire. Church ĩno ya PCA is one of the best churches. Ĩno nĩ mũnjũrie tondũ nĩ thiaga kũhunjia kanitha nyingĩ. Kũrĩ hĩndĩ ndĩretĩtwo nĩ andũ a buru thiĩ ngamahunjĩrie. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na atongoria othe a Catholic harĩa Caritas a kidiocese ng'ima. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na andũ a Baptist kĩgomano kĩnene mũno Nairobi. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndetĩtwo nĩ andũ a kanitha ĩngĩ itaririkanaga rĩtwa rĩayo. Ndiamenyire kĩambĩrĩria na ĩgĩthira. Nĩ kwĩrwo nderagwo mũhunjia kanitha ĩthirire tondũ ndĩrĩ mũbango. Wonaga tarĩ o itherũ, ũkona kanitha nĩ yambĩrĩria. Ningĩ ũkona tarĩ itherũ, kanitha nĩ yathira. Ndũngĩmenya ĩgĩthira, ndarutirwo haha mbere ngĩrwo uma mũhunjia ũtigirwo wa kanitha nĩ ĩkire atĩa. No tondũ nĩ andũ a Ngai no kinya ũthiĩ ũkamahunjĩrie. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. No ĩno kanitha nĩ ĩrĩ mũbango tondũ ti ya mũndũ. Kanitha icio imwe mũrona nĩ cia andũ. Mwĩhothi wahothwo, ta rĩu ũcio wahothirwo mũthenya kanitha ĩyo ndarĩ, ndekĩrĩirwo handũ karatathi-inĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkĩbangaga naguo ũkĩcaragia macĩnji na kũu. Maciringi, matwendi. No kwĩbangĩra na kũu thitĩnji mũhunjia, no thiĩ wega. Gũtirĩ mĩtaratara, gũkũ nokuo kũrĩ mũbango. Inyuĩ mũtiũĩ atĩ kanitha ĩno na nĩkuo andũ mokaga kũborwo ũrĩa magwĩka kanitha ciao. Mokaga nginya ũtukũ gũthima kĩhingo gĩa kanitha nĩgetha make ta kĩrĩa gĩa PCA. Inyuĩ no mũkorwo mũtoĩ. Ona rĩngĩ ndĩrathiĩte atungatĩri makĩamũrwo. Na hau rũgongo kanitha ĩranjĩtĩte na hau. Maugire magwĩkĩra magoti ma PCMF atungatĩri arĩa maramũrwo. Rekei twĩhumbe ta PCA ũrĩa ĩhumbaga. Makehumba magoti ma PCMF na nĩ atungatĩri maramũrwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Rĩu ũcokete ũkauma kanitha tena ũgathiĩ na gũkũ mabebe-inĩ rĩ. Nĩ ta kuma Kĩrĩrĩcio ũgathiĩ gũikara kwa Ruben, mũkuru kwa Njenga. Na rĩrĩa andũ a mũkuru kwa Njenga nao maroka gũikara na gũkũ Lavington, maroria ũrĩa mangĩona handũ aingĩrage nyũmba cia Lavington. Nawe ũrauma Lavington ũgathiaga na gũkũ ũgakoraga kanitha ĩngĩ ona ndũraririkana rĩtwa rĩayo ũrĩa ĩtagwo. Na wakĩra Chaka ndũgacoka kũmĩona rĩngĩ tondũ no hau hanyuĩrĩ. Wakĩra Chaka ugĩte kanitha ĩyo rĩtwa rĩayo ona rĩtiraiguĩka. Neno tũthiaga nginya Rwanda ũgakora Presbyterian. Wathiĩ America nĩ kũrĩ Presbyterian Church of United States. Nĩ muonaga andũ a Boston makĩina ũhoro wa peace ĩrĩ kũndũ guothe. Na ĩrĩ na mũbango, na ĩrĩ na constitution. Nginya thirikari nĩkĩo ũrona ĩkoragwo ĩnengerete PCA Kĩganjo police station nĩ makoragwo police college nĩ marĩ na chaplaincy. Ĩkaheo nginya PGH. Ĩkaheo mathibitarĩ maingĩ na nyamũ cia jeshi. Ũĩ atĩ no kanitha oro ũguo. Ũkĩrĩ kanitha ũrĩ mũbango. Ona korwo ndũkĩagĩte o korimũ kanini kaguo rĩ. Tondũ no andũ magĩtongoragia. Ndwagĩte ũgacigo naguo nĩ atĩa. Ũrĩa ũgacigo gakwenda kũrĩmwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Especially kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩthĩna gĩa kanitha wa PCA nĩ wĩgucagia mũno kũreform, kũmove with the time. Tondũ ta rĩu ũrona 21st century na mareka maũndũ ma century hĩtũku. Ũgakoraga nĩ ĩrabatara leadership na nĩkĩo leadership ĩrĩ bata. Ta rĩu no wone mũndũ ũroka kuuga 21st century atĩ kũrĩ gĩthomo gĩa parish mũrĩmo ũrĩa atĩ kanitha ciothe ihingo andũ mathiĩ hamwe. No macio nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ ihinda. Macio nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ ihinda. Ũngĩigua mũndũ ũrarũgama kwĩra atĩ kanitha atĩ mũhinge kanitha atĩ mũgathiĩ kũrĩa anga kũrĩ ndũ ĩrekeka kuo rĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩka 21st. Mũtinoona rĩrĩa tũrahingire kanitha hĩndĩ ya korona ũrĩa andũ marorire. Ũreciria andũ aya othe no matware mũthuru atĩ tondũ kũrĩ na ũndũ ũrekeka kuo. Atĩ tondũ kũrĩ anga nĩ mũrahingũra kĩhingo kĩrahingũrwo anga gĩcoke kĩhoerwo. Andũ aya makũingĩra kanitha ici irĩ haha. Na amwe makore na gũkũ anga gũtirĩ maũndũ maingĩ ta gwa PCA. Matigwo oro kũu.
Ogojire ndi andu magathie na kuria murahingura ihingo ri ukaruzi andu 10 ukaruzi muhothi ukaruzi ugakora andu aria mathiaga ri no aya makoragwo mari no na haha hari muhaka ukoragwo riho aya makona ha matingitira tondu ni ukorio wariku riu kanitha no kinya itwarwo na ihinda kuri maundu utangika 21st century kuri maundu utangika itwarane na ihinda maundu mamwe ni mabataire kweherio na kuriganira na meherio tuthie na mbere nigetha twote gutwarana na maundu maria mari kuo riu ni ngwenda gukiuga ndi mwega na ndi muhonoku ndenda kwaria uhoro wa rurimi hinya wa rurimi ruria tukoragwo naguo na ithuothe ni tuhetwo Ngai ni Ngai kirathimo kia rurimi no mbere ya kwaria uhoro wa rurimi ni ngwenda guthomithia kaundu kari thiini wa 1 Samuel gichigo gia keri muraini wa 30. I'm a teacher of the word and a preacher. Na tikaige andu monaga mwarimu wa guthomithia. No nyende ndimuthomithie kaundu kari hau. Ni guthomithie kangi thiini wa service ya Githungu. Na ni undu wa andu aria mauma Githungu na mari Gikuyu. Riu gucokera ni ngumanogia ikethomithie kaundu kangi. Thomithie gaka ga 1 Samuel mirongo na muraini wa 30. Ni Ngai uraria. Samueli wa mbere gichigo gia keri muraini wa 30 ni Ngai waragia ari murakaru na rimwe ni wega guthikiriria Ngai akiaria ari murakaru ona kwanyu mungikarakara mutikarakara inyueri ugathikiriria uria mundu ucio akaria kuri maundu mundu aragia ari murakaru na ndamaragia ringi ahingukaga akaria korwo ni muthuri akahinguka ukaigwa maundu mamwe aria na handu horakare thikiriria maundu macio tondu nimo muthingi wa kwanyu mutumia angiaria maundu arakaire ona kana mwanake waku uigua akiambiriria kuga mutinyo na gatande mundu guku mwanduire ngombo riu maundu macio nimo mundu oyaga agaka namo ona ko ni woraririo na ni woraikirio na ni worarumwo maundu macio nimo uguthikiriria tondu nimo marakaritie mundu ucio na nimo mangicoka guguteithia muno ndukanarakarire ria mundu aranegena mutumia aranegena nyumba akiyaragiria ndukiona nduri wa ngurira nginya nguo utinda wionanitie guku no turaga ururaga goko tuko ni ubati guthii ukiandika tundu tuu tuothe araria ukirite nigetha ututhondeke turi hamwe naho Ngai araria ari murakaru ni undu wa family ya muthinjiri Ngai uria wagiriire gukorwo ari wa muicho kuhitiria Ngai akihitia gukira andu aria angi othe tondu umenye kwa muthinjiri Ngai nikuo guoka kuhoywo kirira na kirathimo na nigo akinyire handu na gugikinya ihinda mwaki ukihora na hinya wa kigongona ugithira na andu makihana ta magana kuria maguthie Ngai akirakara muno na guthoma ciugo nini iria augire akiuga atiriri andu aria mandiite nio nditiaga na andu aria othe manjagagira giti matandiaga ndimonaga ta kindu gitari bata. Those who honor me I honor, those who dishonor me will be disdained. Niguo Githungu yugaga. A Kristiano endwa kwa thiini wa Mwathani ona ko ni uriganirwo ni maundu maria mangi tafadhali muturira waku uri utigaire wa gutura guku thi ndukananyarare Ngai tondu inyue ni muri haha kanitha-ini unginyarara nguo yaku nginya yo wikirite umituaga rangi unginyarara thaburia umitwaraga mborera unginyarara kindu unginyarara giti ni gucina ucinaga unginyarara igoti tariri njikirite gutire hindi ngicoka kuingira riikaraga na kuunja ona ria ingirio nyumba ukaigwa mundu akiuga nurehire gitangari giki no gitangari giki kina mihuko na nyororo na ibungo na kina indo ciothe na moko na ni igoti ria mundu no nundu ni ria kinyire ihinda rikinyararwo tariu ira turari mucemanio wa LCC na ndiraigua chair rindi andu akwaya marauga nimekirite nguo ciao nimekirite nguo icio cia kwaya muno magurirwo nguo ingi na kechia rindi arauga ona ni nguru ni itwarwo Mukothima riu riria murikora na guku Mukothima ni na guku mbere ya Meru na kundu remote riria murikora nguo cia kwaya citu itwaritwo Mukothima ni iranyararirwo irerirwo itwarwo Mukothima matienda kumenya kaire kiragwo ni andu aria matwarithagia mukokoteni
kana irekirwo ni mundu wa kunora tuhiu, ni kwi mundu unoraga tuhiu, no irerirwo itwarwo mukothima, itwarirwo na kuu kugurwo nguo ingi njeru, ni iranyararirwo. Ngai angikunyarara arikie nawe, ginya mahoya maku, ginya ciana ciaku, ginya maruta maku ni magabata. Na hau niho tukinyanetie na Kristiano amwe. Tunyararaga Ngai ri, tunyararaga Ngai riria wanyarara ginya mihothi yaku, ukonaga mundu biu mane murathime, na gwakinya ni maruta make arutaga tatari. Ona angi marakirehe igwa kanitha, na angi makarehe maembe, ni kunyarara. Mundu akarara akiheria igwa karunda haha titone igwa kwina magetha ma kanitha, ukeheria igwa ginya kuria guothe tuturaga thiini wa thiri, niko guturaga barter trade tiga kanitha-ini. Na barter trade yathirire anga 1948 na kuu kuria ungitwara kigwati nigetha uheo service, kana utware minji, kana utware marenge, kana mahembe. Ginya mundu wa kibikibi no munengere mahembe ati ni undu wa hau angua ri mahembe maya meri. Ogora tigori muni ndire kanitha kuria mutwaraga makorobia. Ndengera kire uranengera. Ona nathare ugithomithirio kana ri. No utware nyeni cia marenge. Urimu ciothe urehagwo kanitha, na andu acio ona magika uguo ti kwenda kanitha, ni kunyarara na kumena na kuira na kuhuthia. Micemani ya kanitha kire yo wonaga etakinyagia 100%. Tuthie micemani ire tuthiaga ya bodi ya cukuru, toni ni ngoragwo ndi bodi ndi chairman wa bodi ya cukuru handu, na ukoraga andu makinyaga tene na magoka na thuti na tai. Ndwitana mucemanio wa district kana witane mucemanio wa Sunday school, magoka machereirwo na moka makigucagia titaguka maroka tita maroka wite deacon witane mucemanio guku wa kanitha. Ni kunyarara micemanio, ni kunyarara kanitha, na ni ugukora ona riu muno na tukihunjia uguo no wone mundu aingira na ni kanitha oka eni na ndari no horo na ndari na apology. Riu muno na ngihunjia no wone mundu auma na thie na ndari no horo. Cabinet ministers matingiuma president akiaria, ukiuma thie ku ungikora mucemanio ingiritwo na ukambiriria ndungiingira. Iki giki wira wa Ngai wa nyararwo wa menwo wagirwo kiene. Ati twathie mahoya ma district ugakora turiana na district iri na andu aingi muno nginya itura riu, o mundu ari na itumi ciake, ugakoraga nginya mundu uratira mahoya gwake ma district. Tiga riu maria turathire na kora kwa nyina Kimamo, mundu agatira gwake kwa jathuri. Uigwe mutumia ni oratuhenia ati ithe wa Kimamo ndari kuo, ni angiendire gukorwo kuo, na noguo atuhenetie hindi iyo ingi. Andu atwira ithe wa Kimamo ndakona bata na mahoya maya, ndari kundu ari eroda muhoere. Mundu no atire gwake nyumba mahoya na tirita rimwe, na ni witwiragwo haria Ngai ari, haria andu a Ngai mari nake Ngai ariho. Maundu macio mothe murona marekika ni kunyarara, ni kumena, ni kuira, ni kwagira Ngai bata. Ugakoraga nginya ithurano ni nyarare, ni huthie, ona ikairwo ati twauga tuthurane mundu agatira ndagathurwo. Na wathie ithurano cia bururi urakora andu ni kwirehe marerehe. Wathie ithurano cia nati, wathie ithurano cia thoko tugithurana guku thoko, wathie andu akibikimi magithurana mebangaga wega muno na makaumira, na mundu urathurwo ari na tai. Wathie ithurano ici cia bururi andu uraigwa marutete nginya nyimbo cia mugakira tene mathure wa nguku muga andu a Nyeri thurai mwameneire ki andu a Nyeri thurai. Andu a Nyeri meritwo thurai ni ta kwirwo marero matigathure mundu. Na nyuna mwae guthura mundu arutete nginya rwimbo ta riu na ageka ati tina mugokira tene muthure wa nguku. Ginya turakorire kana na ha tuthiite mahoya-ini tukoragie mundu no etondu ni kanini, tukoragie mundu no tondu wekira kimubuto kinene ugagatwira no wa nguku. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, tirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mwega Jesũ, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩũtũhete mũthenya mwega,
tuhete irio tukahuna. Wĩ mwega Jesu. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngwendaga kũmwĩra andũ a Ngai, wĩra wa Ngai nĩ mũnyarare mũno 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 na njĩra nene. Na no ndĩmũthaithe, please, ũngĩkaheo wĩra kanitha-inĩ, ona wĩrwo nĩ ũrĩhuraga itĩ ici, tondũ nĩ cia kĩgongona, ona wĩrwo ũrĩthambagia kĩoro gĩa kanitha, ona wĩrwo nĩ ũrĩhingũragĩra andũ harĩa maĩ magethamba, ũkaũnyita tarĩ wĩra wa mũthamaki. Ukahe kaundu kau kanini uhetwo gitio ndukananyarare tondu Ngai arauga aria manyararite tondu ni amoi aria manyararite wira wakwa aria manyararite mahoya ma district aria manyararaga elders aria manyararaga mutungatiri andu aria manyarara atongoria itu a women's guild na guild umukanyarara michemanio yo Ngai arauga na nie munyararite maundu makwa ndimuonaga ta kindu gitari bata. Koguo ngĩenda gũtũũra na thayũ, ĩtĩkĩra gũtĩĩa na kũhe gĩtĩo kĩgongona kĩa Ngai na kũhe wĩra ũrĩa ũhetwo gĩtĩo wa Ngai. Tondũ rĩrĩa ũnyararĩte andũ acio marutaga wĩra kanitha-inĩ, rĩrĩa ũnyararĩte igoti rĩaku rĩa PSMF, ũkanyarara mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire rĩrĩa watuĩkire wa PSMF, ũkanyarara wĩra ũcio wa Sunday school ũrĩa ũhetwo atĩ na nĩwe mwarimũ wa Sunday school na nĩ wĩraga ciana ciũke thaa 9 ũgoka thaa 10 na ndũrĩ na ũhoro. Ona ndurona ta kuhitio hititie umanya maira macio nyararite kunyarara kuwe nyararite wira wa Ngai ni Ngai uranyarara na Ngai nake arauga aria manyararite ndimonaga ta kindu gitari bata. Koguo no ndimuthaithe endwa kwa thiini wa Mwathani ona ni ndi oho tuhe Ngai gitio tuhe miothi ya Ngai gitio. Tari gukoraga andu tugithie kuhoera gicunje gia 10 ukona biu mundu uroka na ciringi 1,000 aroka na 1,000 na arendetie itũngũrũ cia 100 na aruta faida aratigirwo na 20,000 kana 30,000 aruta mahathara faida yake nĩ 30,000 akarĩa iria ingĩ agacoka agoka kĩgongona-inĩ na 1,000 atĩ nĩ Ngai aranengera gĩcunjĩ gĩa 10 o rĩrĩa biu mũĩ mathabu atĩ ũngĩka gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa faida yaku ya ciringi 20,000 ũbataire kũrehe mbia cigana? Ubataire kũrehe mbia cigana? 2,000. Na mũndũ ũcio nĩ arenda arathimwo. Akũrathimwo atĩ na ndakinyanĩirie. Akorwo nĩ ũkwenda wega, tĩa magongona mothe na maruta mothe na maũndũ mothe ma Ngai. Ũmũtigĩre ha kũrathimwo na nĩ agũkũrathima. No ndũngĩka maũndũ nuthu na ndũrakinyanĩria nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa Ngai. Mwathani akahĩtũkia na akauga na akandĩka na akauga andũ othe merwo. Andũ arĩa manyararĩte magongona, andũ arĩa manyararĩte ndungata cia Ngai, arĩa manyararĩte kanitha, arĩa manyararĩte mahoya macio ma district, arĩa manyararĩte andũ arĩa mokaga kũhunjia. Ngai akauga niĩ na niĩ ndĩ Ngai ndĩ igũrũ ndĩmonaga ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Rĩu ũrĩgĩtindaga haha ndathima ndingiuma nĩ ũkuma tondũ ndũkinyanĩirie. Ndũngĩtinja Mwathani na kuga atĩ ndũkuma atĩ tondũ nĩwaiguire mũndũ wainĩte. Ti rwĩmbo arũmagĩrĩra mũndũ ũhingĩtie maũndũ marĩa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Hinya wa rũrĩmĩ nĩguo tũrenda gũthoma ũhoro waruo. Tondũ tũrerwo thĩinĩ wa buku ya Thaburi Proverbs 18:21 atĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya. The power has tongue of life and death. Rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo. Nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na wa gĩkuũ. Na arĩa moĩ thiri ya rũrĩmĩ nĩ marĩagĩra maciaro maruo. Nĩ thĩinĩ wa buku ya Proverbs 18:21 na nĩcio ciugo igũtũtongoragia. Atĩ ũngĩthaka na rũrĩmĩ nĩ rũgũkũraga. Ũngĩthaka na rũrĩmĩ nĩ rũgũkuonjia, nĩ rũgũkũnina. Na ũngĩthaka na rũrĩmĩ no rũkuongerere muoyo na no gũgũtũrie hinya. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Rũrĩmĩ rwĩna hinya wa muoyo na rwĩna hinya wa gĩkuũ. Rĩu mũrona andũ ũgamĩte haha ngĩmwarĩria. Kũrĩ andũ marĩ kaburi-inĩ mathikĩtwo nĩ kũhũthĩra rũrĩmĩ ũru. Nginya Gĩkũyũ kĩaugaga tene kanua
kanua nä kendagia ngingo kanua må ndå akä ra må thuri we na må thuri nä må rakaru na nä wamanga ndamanga å ndä no wä re må thuri å guo ndamanga å ndä må ndå må rakaru nä nä ta må gå rå ki å gä ciragia tarä o itherå å kaigua må ndå nä atemengerwo nyå mba hå thä ra rå rä mä wega kå rä andå marä kaburi-inä rä u må rona ndä haha kå rä andå marä mocarä ä no yahaha Karatina kå rä andå marä mocarä city mocarä nä å ndå wa kanua kå rä andå marä irima kaburi makuire athuri makä å ragwo nä å ndå wa akä nina na kanua akä aria ndeto atoä å horo wacio ikä må cokerera hå thä ra rå rä mä rwaku å ru kå rä andå atongu må no gå kå Karatina nä kå hå thä ra rå rä mä wega andå maragia kanua å kaigua mwarä rie wake ona å tagå thiaga kå gå ra mabati yake å kagå ra å gå thiaga kå ria marauma atä nä getha å ringithanie na harä a hangä no agagå twara å guo na no ngå rutire merä wa mbeo nä onakorwo ti kå gå ra å reka atä a no kanua gå iki å kagå ra å gakora handå igaga kabå yå ka maguta kana å tigaga iburi no kanua karä a waragä rio na må ndå å cio ta må å kambä rä ria kå gå ra nduka ä yo ona å rä na må ndå å ngä må roaine nake no kwä må ndå å ngä igua kä å ria må ndå nana å kabå yå atigaga haha rä no cabici ake orokaga kå hoya rä ndathiä kahinda na kå u agå raga rå rä mä rå kahingithia nduka kwä biacara irä gå kå ihingä two yarä na indo rä rä a harä må thuri ä gä tigä rwo mwana wake ä kä hingwo nä rå rä mä nä rå ninaga biacara rå rä mä nä runangaga må ndå moko karengangwo na rå hiå twä rä ga gå ka na ngari kuma Moro andå arä a moä Moro oro rä u korona ä tanambä rä ria haha tondå nä matatå iria ciarä cia kå rorana na kå u itirä ciathira nä kwä matatå twaroranaga må karorana andå arä a makä rä a rä u matikiå ä yakoragwo na kamå bomu mwena å yå na kangä mwena å yå nginya å karigagwo må ndå å wamuonete kå na ndå rä kå ndå wamuonete no matatå-inä ä tondå nä må rona nä teira må kä inå ka rä u rä harä må thuri na må timia marigainie haha må thuri arä mwena å yå na må timia arä mwena å yå nä marathiä magä tanagia mbeca cia waru må thuri agatuä ka anga nä aranyuire mbeca cia waru nake må timia nä aramå ruma må thuri agaikania må timia nginya agakä rwo nä makanga atä rä rä tiga kå hå ra må timia nawe mbere ya andå matirwaga å guo må timia nake akahana tagä o rå me tondå atä nä arorä rio agoka akauga atä rä ngari-inä tå rä ohana no gå thiä tå ra ithuä tå tiraria maracongoirana na må ndå ramagirania nä ikanga tå thiä te å guo må timia nake anga akä hiå kä rwo akiuga atä rä rä tigana na gä kä nä kä hä makanga makiuga ona tondå tå gå kå ragä ria må thuri akä mwä ra niä acokirie ngundi thutha å guo må timia ahå rä irwo ngundi haha magego maya mothe mana makä anda magego mana mekä rirwo karatathi-inä agä gå thekia å guo agä coka kå ria waningä ra kä rä kanua rä å kä ingä ra thoko Moro nä å gå kora må timia wendagia mboga harä a wä na ngoru nene kinyä te o haha na haha gä timia nä kä u kä rarumana må timia må kä gu må timia kä rimå kanua na oga gå kå rithie magego manana å ikarage å rä ngoru ä tondå nawe gå kiuga atä nä kä hä rä mwarutanire na kä hä ngå korwo wakä rä mwega rä onawe må timia å yå rä kä hä mwarutanä te nakä okå ä tå ngä agä thiä te kå rä anake å kä hikio nä mwanake tondå rä nä hä ndä wamenya må thuri mwä matatå-inä nä hä ndä wamenya no mwä nake ndwamenyete nä ndamå geithia mwathani agocwo Ngai nĩ mwega nĩ ndakena nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũrorera online onao nĩgetha maigue kiugo gĩkĩ Ngai oro marathima kũrĩa marĩ no nĩ wega ndĩmere ndirĩ mũkũrũ ũguo marona hau TV-inĩ andũ arĩa twĩ nao nĩ mũndũ wa mbica ũrathũkia mbica andũ arĩa marĩ gũkũ kanitha no makwĩre atĩ mũhunjia ti mũkũrũ ũguo nĩgetha matigaicie atĩ nĩ mũthuri mũkũrũ mũno wĩtirwo nĩ mbica ĩrathũka nĩ ũndũ wa harĩa ndũgamĩte na Ngai aromũrathima mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa tũkaina Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake ũtũhoerika ũhoro ũcio naguo magegania tũngĩhoya Ngai ĩrega kũigua mũthenya tuonane oca ĩndi tũngĩgakio nĩ ũri Ngai nĩ mwega. Buku ĩno twathomerwo ya mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Jakubu marĩ anyina ũmwe na Johana, na thĩinĩ wa arutwo a Mwathani arĩkia gwĩta Petro na Andrew acokire agĩta Johana na Jakubu, nao nĩ brothers. Harĩ seti igĩrĩ ciarĩ marĩ brothers. Mũndũ ũyũ mwandĩki wa ibuku rĩrĩ nĩ aikaranĩtie na Jesũ kuma kwambĩrĩria nginya gũkua. Koguo akĩandĩka ũhoro wa rũrĩmĩ, nĩonete ũrĩa rũrĩmĩ Mwathani ahũthĩrĩte rũrĩmĩ rwake wega, akĩriũkia andũ, akĩhonania, akiuga maheo irio, akĩingata ndaimono na rũrĩmĩ. Na ningĩ nĩonete ũrĩa rũrĩmĩ rũninaga andũ, tondũ nĩonete Judas akĩninwo nĩ rũrĩmĩ rwake, tondũ nĩwe wokire harĩa Jesũ ahoyagĩra na akiuga nĩ ũyũ ahũthĩrire rũrĩmĩ, ciugo ciake ikĩmũnina. Nĩonire Anania na mũtumia wake magĩkua mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa kũhenania makĩhũthĩra rũrĩmĩ. Koguo akĩona nĩ wega andĩkĩre akristiano, ona harĩa mbere ambĩrĩirie na kuga kũrĩ akristiano arĩa mahurunjũkĩte thĩ yothe, marũa make nĩguo andĩkĩte. Na thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa ithatũ akaria ũhoro wa rũrĩmĩ, atĩ rũrĩmĩ nĩ ũgwati rũngĩaga kũmenyererwo. Rwanatũma mũthuri aume gwake mũciĩ, rwanatũma mũtumia aume gwake na mũciĩ ũgathira, rwanakuhĩhia matukũ ma mũndũ. Mũndũ ũngĩikara matukũ maingĩ agaikara matukũ manini, mũndũ anoja akonja biũ agathira, akaninwo nĩ rũrĩmĩ rũrĩa rwĩ kanua gake. Na tondũ ithuothe tũrĩ haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rwake, tũgomanĩte hana tũgacokanĩrĩra nĩgetha tũhoe Ngai ũndũ ũmwe. Matukũ macio matigaire no gũkorwo nĩ ũrũhũthĩrĩte ũru, ũrũhũthĩre wega. Harĩa Kawangware harĩ mũndũ wa kanitha ũrarĩ na kahĩĩ gake, na nĩ arendaga gatuĩke wakiri, nako gatirahota tondũ na kagĩte C, na nĩ aragatindĩkĩrĩria, na arĩ na mbeca arakarĩhĩra cukuru cia goro. Kana gaka gathiĩ kageria gwĩka gagoka kagwĩte gũkĩra ũrĩa gakũhĩtũkĩte, nake nyina na ithe magakaruma, wĩ mbũri ĩno rĩ mbũri yanakũ, ndahũthĩrire mbeca ciakwa ũru, ndũraga ngũrĩhagĩra gĩthomo. Kana gaka magakaigua karĩ humiliated. Rĩu mũrona nũngi haha nĩ karanyuire ndawa na nĩ gathike kana kau, tondũ nĩ karakuire. Ũgĩthiĩ na njĩra ya maĩ mahiũ, tondũ nĩ marĩ mũgũnda hau, ũhane to gũikũrũka na ũthiĩ kĩrĩa kĩanda, nĩ gũkora handũ harĩ mbĩrĩra rungu rwa mĩtĩ ũguo, na nĩho kana kau gathikĩtwo. Ona ũtakũria mũndũ ũngĩ ona mbĩrĩra ĩmwe no rĩrĩa rĩthiĩ maĩ mahiũ, ũikare gĩtĩ mũico, karoragirwo nĩ nyina na ithe na mĩario, gũgathomera gũkarumaga. Na tondũ andũ aya mararuma kana gaka, onao warora marks ciao iria magĩaga nĩ andũ a C, kana karagĩa marks cia kwao, rĩu karerwo kagĩe gakũruta kũ, na kwao nĩ gwa C. Nyina na ithe nĩ andũ a D na D minor, na arerwo agĩe akũruta kũ ĩno. Ningĩ nĩ waugire atĩ D minor, atĩ ithe mũtiranie mũndũ wa D minor na nĩ minister ena wendera. Nĩ waugire D minor nĩ kĩnyonga gũtuĩrwo, ĩtĩ ũraragio tondũ mwana waku ararĩ na 166. Rĩcokerie Ngai ngatho kũrĩ ona matano na 166, kũrĩ ona matana rĩkia. Na Ngai angĩrathima marks icio cia 180 mwana nĩ akuona kĩndũ. Ngai angĩrathima D na arathime D minor, ona iye kĩrathimagwo, ũkonaga mũndũ ndege-inĩ agĩthiĩ Dubai kũgĩra indo cia milioni, na certificate yake nĩ ya I. Na ũgakora andũ angĩ haha thitĩnji mena A na mathomeire Alliance, na nĩ ngari maraiyũria ĩthiĩ Kangocho.
tũrĩ hamwe andũ a Ngai. Ngai nĩ mwega. Tiga kũmakagio nĩ gĩthomo, makagio nĩ kĩrathimo gĩa ciana ciao ciaku. No ũhũthĩre rũrĩmĩ wega, tondũ mũndũ ũyũ akĩandĩka ibuku rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa onete thĩinĩ wa mũtũrĩre, na agatũririkania atĩ rũrĩmĩ nĩ mwaki ũngĩcina rũngĩaga kũmenyererwo, nĩ rũninaga krani ngima, nĩ rũninaga bamĩrĩ ngima, nĩ rũninaga bũrũri, nĩ rũninaga cukuru, ona kanitha teno nĩ wethire, ona district ĩngĩgĩthira nĩ ũndũ wa andũ kwarĩrio ũru thĩinĩ wa district. Na no rwake district kuonaga mũndũ ũrauma mũrĩmo ũrĩa akahĩtũka district igĩrĩ, akahĩtũka kanitha igĩrĩ, akahĩtũka agoko harĩa mũhoyagĩra nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ tu kũrũhũthĩra wega. Mwathani agocwo. Ona rĩrĩa tũgũthiĩ mĩcemanio-inĩ ya kanitha, would you please mind your words? Ũhũthĩre ciugo ciaku wega. Ona korwo nĩ ũraregana na ũrĩa ndĩrauga, hũthĩra ciugo wega, tondũ rũrĩmĩ rwitũ nĩ a Christian tongue, ti rũrĩmĩ rwa kũrĩa majengo kana kũrĩa kĩrabu-inĩ. When you become a Christian, na nĩguo ngwĩrĩte andũ arĩa mauma kĩroko, na nĩ ngugĩte ũguo na nĩ wega kuga atĩ purpose ĩmwe ya gũka kanitha nĩ kĩndũ gĩtagwo behavior change, gũcenjia mĩtugo. Purpose ĩmwe ya kũhunjia ũguo ndĩrahunjia, purpose ĩmwe ya gũthiĩ cukuru, purpose ĩmwe ya kũbatithio na gũtuo full member, purpose ĩmwe ya kũheo gĩtambaya kĩa guild na gũtuo mũndũ wa PSMF nĩ kĩndũ gĩtagwo behavior change. Ihinda nĩ rĩkinyĩte tũcenjie mĩtugo itũ, na wĩĩte kamũcemanio menye nĩ watuĩkire mũkristiano na mũndũ wa kanitha, nĩgetha ũtige kũhangaica andũ buroti, ũtige kũhangaica andũ buroti ũkĩmaragĩria ũru, na mũthenya ũngĩ andũ maraiguaga gũkĩinwo na eroda nginya makarigagwo mahoya maya marehagwo gũkũ kwa mũndũ ũyũ nĩ make. Tondũ ũrĩa ũrumanire buroti, ndĩrakĩonire harĩa igoti-inĩ atimia erĩ marehetwo igoti-inĩ na nĩ abatithie. Ũmwe aretagwo Juliana wa Ngeci, ũrĩa ũngĩ nake aretwo Rosaline, marĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mĩcurio ya nguo. Ũmwe arokire arahũra nguo, arakora mĩcurio ti mĩandĩke kĩndũ, aranĩka na nĩ njirani yake. Ũyũ ũngĩ nake aroka na kahiũ, ararenga mĩcurio ti tondũ nĩ yake. Nguo ciothe nginya thuti cia mũthuri na cia ciana cia cukuru na macuka marĩa makũhũrĩtwo nĩ mũtimia ũyũ mothe maragwa thĩ. Ũyũ atinda akĩhũra nguo araumire na kahiũ mathecane. Nĩ itimia igĩrĩ iriganĩtie ngĩgu. Ũnĩ wĩcira ũcio ũrathire nginya ũratũma andũ ao maume Nairobi nginya atimia marahingĩrwo erĩ. Ũyũ arahingĩrwo nĩ ũndũ wa gũthirete nĩ ũrĩa ũngĩ na kahiũ, ũyũ ũngĩ nake arahingĩrwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Mĩcurio rĩ, ũngĩkora mũndũ anĩkĩte nguo rĩ na ndwanĩkĩte rĩ, nĩ yaki. Kaĩ ũkristiano waku ũkoneka rĩ angĩkorwo ndũngĩoneka buroti ĩrĩa ũikaraga? Angĩkorwo ndũngĩoneka harĩa ũrutaga wĩra andũ magũkore mauge nĩ magũkorete mũhonoki rĩ, ũhonoki ũcio nĩ waki. Angĩkorwo andũ matingĩigua thoko harĩa wendagĩria no makore ũbangĩte tũindo twaku ta mũhonoku rĩ, ũrabanga ũhũrĩte irebe na thĩiniĩ nĩgetha waru itikagĩe nyingĩ rĩ, nĩ kũrĩ kĩmĩkebe ũthimaga nakĩo ũiyaga indo nakĩo thoko rĩ, githĩ ndũkĩrĩ mũici wa kũiya mũthenya? Kĩmũkebe gĩkĩ kĩmũkarani gĩkĩ kaũtangĩeheria, tondũ purpose imwe ya ũhunjia, purpose imwe ya gũthiĩ kanitha, purpose imwe ya kũbatithio nĩ kĩndũ gĩtagwo behavior change, gũcenjia mĩtugo. Na hau tũkinyĩte no kinya tũcenjie mĩarĩrie itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ, nĩgetha rũrĩmĩ rũhote gũtũteithia, tondũ kũrĩ andũ marũgamaga na makaruta ũira makiuga ũrĩa matahũraga atumia ao tondũ nĩ mahonokire. No warora mũtumia ũyũ aikagio ciugo ndũrũ gũkĩra ngundi, wonage akĩrarakĩrĩra akahinyĩrĩrio nĩ ciugo icio. Arĩa angĩ nĩ arĩa marũaga na makobi kũhũra mũndũ iteke, na nĩ ũru mũno athuri arĩa marũaga. Please, na 21st century ndũngĩhũra mũtumia nĩ ũndũ wa ngima gũcura, ona ndũgũgĩcamba ati to iria nĩ rĩaitĩka. Andũ matirũaga, ona gũtuĩka thikũ iria tũrahunjia 1978 nĩrĩo twahunjagia athuri matige kũhũra atumia. 21st century nĩ kũrũagwo, ũikagia ngundi na ũgaikĩrio rũgĩo, ũgĩthiĩ kwĩgita rũgĩo agaikia thani, ũkĩrĩkania na thani ũgaikĩrio hũma, nake mũthuri agaikia ngũnia ya waru, agaikia irebe. Rĩu ũrĩa ũrĩkĩhũra ũngĩ mbere. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbara icio ciarũagwo nĩ aguka tene. Mĩaka ĩrĩa tũratũra andũ matingĩrũa, ndũngiuga nĩ ũkũhũra mũtumia rũhĩ rwa maitho rwa mbico. Andũ nĩ kwaria maragia, na korwo no ũrũe ũkũrũa kahora na kũmũiguithia na kũmuonereria.
ndũngĩhũra mũtumia tondũ athuri mahũranaga he mũno na atumia mahũranaga na kiugo. Wonage mũthuri araikio kiugo ũrĩ mũthuri namba cigana nginya nĩ arigire nĩ namba cigana. Kaũgũthiĩte Karatina ĩrĩkũ ĩno ũtanona mbeca no ũyũ thire Karatina kaũgũthũkũmaga nyoni cio mbũka nĩgetha ũtinde ũkiuga ndũrĩ mbeca. Mũthuri akarumwo akahinyĩrĩrio na rũmĩrũrũ nginya ũkona mũthuri ũyũ nĩ aretigĩra kũinũka tene. Agakenaga rĩrĩa akonete gwake gũkometwo tondũ agũthiĩ aingĩrĩte kahora agekomera. Nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ nĩ rũru mũno na makĩria andũ arĩa mataiganagĩra na maũndũ marĩa marekwo nĩ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ mana ma bata mũno thĩinĩ wa rũrĩmĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũhoera rũrĩmĩ rwaku. Ũkĩhoera indo iria ingĩ, ũkĩhoera ngari tondũ nĩ kũrĩ ũrenda kũgũra ngari ĩngĩ na nĩ ũrenda kũgũra probox na kũrĩ mũndũ ũrauga no agũre center tondũ nĩ arona nĩ irakua na irĩ na mbeca na kwĩ mũndũ ũrenda kibikibi. Ũkĩhoera nyũmba ĩrĩa yanyu mũraka ũkahoyagĩra nginya rũrĩmĩ rũtigakũnine mbere, ũkahoera rũrĩmĩ rwaku. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa bata mũno nĩ kwaga kwaria rĩrĩa ũrakarĩte. Please ũngĩrakara ũkageragia kweherera kwaria mũno kama ũkire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ bata mũno thĩinĩ wa rũrĩmĩ nĩ wega kwarĩria rũrĩmĩ rwaku. Kwarĩria nĩ kuuga atĩa? Maũndũ marĩa moru maragio nĩ rũrĩmĩ ũkamarutũrũra na kanua. Tondũ twĩragwo nĩ kĩrĩkanĩro atĩrĩ na nĩ thomire thĩinĩ wa Proverbs 18:21 atĩ rũrĩmĩ rwĩna hinya. Koguo rwĩna hinya rĩrĩa ũngiuga atĩ maũndũ marĩa mothe me rũrĩmĩ-inĩ rwakwa moru, maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wakwa moru nĩ maume rĩu. Irumi iria numanaga na ti kwenda nyendaga nĩ cinjeherere. Ũgaciaragĩrio mũthenya rĩrĩa ũrahoya. Tondũ ũkoraga nginya Kristiano matiũĩ kũhoya. Mathiaga kwĩra Ngai maũndũ marĩa me thĩinĩ wakwa moru njehereria. No ndũnamagweta na rĩtwa. Mũndũ nĩ endagwo agwete maũndũ make na rĩtwa. Maũndũ marĩa makũgiaga nĩwo moe. Akorwo nĩ marakara, Mwathani njehereria marakara. Mwathani njehereria irumi. Mwathani ona we mwene cieherie. Irumi iria thĩinĩ wakwa nĩ ciume rĩu na cinjeherere. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ tũhetwo hinya na wathani wa gũkũmaga ndaimono. Maũndũ mamwe twera Mwathani oke eke nĩ atũhete hinya wa kũmeka. Mwana waku wa Saturday ona angĩtinda agĩkwĩra ũmũhe irio ndũngĩthiĩ kũmũhe tondũ ena hinya na nĩ akinyĩte ikirĩti rĩa kwĩhe irio. Ona ithuĩ maũndũ mamwe tũrahoya kanitha-inĩ atĩ Mwathani okeke atũhete hinya na wathani wa kũingata marakara macio. Marakara nĩ maume rĩu. Arĩria rũrĩmĩ rwaku, arĩria ngoro yaku, arĩria mũtũrĩre waku nĩgetha rũrĩmĩ rũu rũkũhe. Na ũkaragia irathimo ũkauga niĩ ndĩ mũndũ mũrathime, niĩ nĩ ngũthiĩ kũraihu, wĩra ũyũ nĩ mũrathime, wĩra ũyũ nĩ ũkũhotana, ciana ciakwa nĩ ndathime. Hũthĩra rũrĩmĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tweherie na twaragĩrie maũndũ marĩa moru maume. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kweherera kwaria mũno. Kwaria rwario rũingĩ ti rwega. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga kwaria mũno gũtiagaga mahĩtia thĩinĩ wa mbuku ya thimo. Koguo rĩrĩa ũraria mũno kwaria nĩ wega gũkira rĩmwe ũgathikĩrĩria. Na he maũndũ mangĩ marĩ bata mũno kũmenya. Nĩ wega kũmenya atĩ thĩinĩ wa Mathayo 12:36 kĩrĩa kĩratũma muone rũrĩmĩ rũkĩrwo rwĩmenyererwo. We shall give an account. Ũndũ ũmwe ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ nĩ tũkaheana gĩtũmi gĩa ciugo ciothe njũru. Rĩrĩa waugire ng'ania hana mũgũrũki, rĩrĩa waugire nyina ng'ania nĩ kĩrimũ, rĩrĩa waugire mũthuri ũcio nĩ kĩhũngũyũ, kĩrĩkanĩro gĩkauga thĩinĩ wa Mathayo 12 nĩ ũkaheana gĩtũmi gĩa gwĩta mũndũ kĩrimũ. Mathayo 12:36 kiugo gĩothe gĩa tũhũ mũndũ aragia. Na nĩ andũ amwe matwĩraga na tũkamaka mũno atĩ mũtimia mũthenya ũmwe mũndũ wa kĩnanda ũthikĩrĩrie ũigue atĩ nwarie ciugo kĩmwe 2,500 kũrĩ atimia mangĩaria ciugo kĩmwe kuma kĩroko gũgĩũka gũkinya 6 hwaĩ-inĩ iragũthĩra 2,300. Agĩũka gũthiĩ toro akagũtha maya mangĩ 3 akahũra 2,000 macio. Wachunga ndeto iria kwaragia thiri kuota yacio itirĩ na njĩra na itirĩ na kĩharĩ. Imwe nĩ cia kũigua, ingĩ nĩ kwĩgereria, iria ingĩ nĩgetha ndeto icame wega akongerera ciake cia gũthũkĩrĩria. Tondũ akorwo nĩ mũndũ mũru araria ũhoro wake no kinya athũkĩrĩrie na amenererie na nyarire mũndũ ũcio. Mwathani akauga na akandĩka nĩ ũkaheana gĩtũmi. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ thĩinĩ wa maũndũ mamwe marĩa magakorwo igoti-inĩ rĩa igũrũ magĩcirithanĩrio nĩ rũrĩmĩ.
na nikio mundu gwitwo mundu mwega muno akauga tumenyagire rurimi ona ria twathie micemani ya tuthiaga ya kanitha uri chairman uri secretary uri elder na ni uraria kuria sectionini huthira rurimi wega uri thiini wa kiama gitu gia presbytery ona uri micemani ni ya board ya cukuru rekia board makonaga ngurani yaku na timi aria angi ona uri kuria thoko we ni wetawa witu kuu thoko nigetha timi acia thoko na no meriririe guka kanitha guku we ni wetawa witu kuu buroti ona we ukomborithagia buroti na wina nyumba cia gukomborithia na Ngai ni aguteithitio gaka no ndungiruturura mundu nyumba ta andu aria angi ura maruturaga itanda ukirumanaga ati tondu mundu ndarihite rent mieri iri na no rori uratigire onawe gukombora nyumba riu ni no hota kurutura mundu nyumba ciakwa ikoragwo Nyeri nduture mundu ngimurumaga na ndaremagwo ni kuria ciringi 140 handu ndaikaraga na haria kangemi kianda na riu no ngiriganirwo ati kuri hindi ona ni ndaremagirwo ni rent koguo ni mundu ari gukanjira ni aga mbeca ndimwiraga ukwenda twike atia akanjira ngwenda turute indo nyambe thamire handu hangi ria ndiona mbeca ni ndikurehera na gachira kau ni gatumite ndunywo mbeca wega muno no nake Mwathani eni na ni wega tondu indo imwe no kinya ciure ni undu wa kuhunjia Mwathani uyu twaragia uhoro wake tondu tuinaga na tukauga atiriri na kendo wateire ni undu wa honokio okendo karihwo na kingi ichembe wateire ni undu wa Mwathani ichembe karihwo na ringi ngera kwenda guthie buroti iriku ngamwirira na ngamwira na ndukanae guka kungeithia ta riu hari mundu urandihire mbeca na umire o hindi ya corona Mwathani agocwo Ngai ni mwega no ndingirugama handu turura indo cia nyumba cia mundu nyumba ati tondu ndandihite na nie ndirarema gurihana tie ndarutururirwo ndingirugama hanume mundu indo imwe no kinya ciure nigetha tuhunjie uhoro uyu mwega no ndingirugama nyarire andu na ndware mundu na nyendie gitanda na ringi mundu ni akwira ni murimu enaguo mundu ni akwira ni kubutwa butirwo mundu ni arakwira ni wira wake waharire mundu ni arakwira ni muthuri matiganire na we ni wi mukristiano na Ngai ni akuhotithitio gaka kuria uikaraga no gaka ingi ukomborithagia Mwathani agocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe ni ndirauga undu kana ndiraria haha o tau haha ngikaga ati tuendelee tusiendelee tunaendelea na nirona ni thaa cigana na wira urauga ati tuendelee tarora thaa heria tuendelee nigetha ndikie ruru murona nirutumaga mundu akuhehie matuko ukue tene yes rurimi ugukua mbere ya haria ungi akwiriire nduthi uthome thiini wa Psalms 55:23 murderers and liars murderers oragani matukaniritwo hamwe na andu a maheni andu a mahenanagia na ni waingi gukira oragani makerwo will die young magakua mari anini marikuaga tene uhoro wa maheni kwanja uri mu kristiano tondu nyina wa mehia mothe mari maheni Ngai ni athoire maheni muno turatwaranie na mundu haha tukiuma Nyeri ngithie Nairobi na Nissan hindi ya corona na biu ena githimu kinene ni ui kuri mathimu mangi makome manene marekwo na mbogu igateng'era na kuu na ndurona na kuria irathie na thutha wa mundu uyu wa githimu kinene ri he mutimia urathie Nairobi na arerwo ni mwari atiriri haria thiteji umire ngara maitu umire ngara wakinya ngara ri ukungora hau umire ngara ni haria ugithie kuringa Nairobi to mutimia ndari athie Nairobi arathie Kenyatta rucio ni agekwo matesti make na riu matirenda guka mamuriheire ngari haria arehwo ni ngari na ndukorie mundu wakinya Nairobi umire ngara
na haha thutha mundu wa Githimu ri arathia kiraga mundu mararia nake ndiwe kana arari Nairobi kana ari ko aramwira atiriri riu twi hakuhi Karatina na ngari ndirakura Nyeri thitage riu nitukite guka ni twikibirigwe na ni turi ha bambu-ini cia Karatina riu ni guka tugioka gukinya Thika arahurirwo thimu ingi riu ndi ngara riu ndi ngara mutimia na ni agucungite ri araigua ndi ngara dereva arugama niki mukuru rugama njiga mukuru ni ugikinyite we njiga tondu erirwo ndakorie mundu mukuru aratigirwo haria ndaraca iguru haria haigagwo andu Thika njira ya kuingira Thika Blue Post ni undu wake mundu giki gia Githimu kinene ni undu wa maheni riu mukuru akiuma ni ahurire mwari ni ndakinya ndi ngara uri hau maitu ni woka ireke njuke uri ha ndi ha hari borithi uri ha ndi ha Nissan-ini no ina mukarara wa rendi uri ha kihingo-ini gia chuma uri ha ndi ha rami-ini unjire Nairobi rami-ini cigana uri ha mararanirie uri ha nginya thimu irathira mwaki nginya kuraira mutimia arambiriria kuririra ngara tondu ni ate nyina Nairobi maragunirwo ni borithi cia Thika icirugamagia ngari mukuru arararire kwa borithi ni undu wake mundu gikiriku kimundu giki gia thimu itengeragia maritwo giki na kina tai na ni kimundu ngichiria kina hadabu na ni kimundu gitari na ni ndinamenya ritwa riakio no wakirora uguo ri no ni githogothanu Proverbs 13 muraini wa 3 yaragia uhoro wa andu ungienda matuko maingi na mega ndukanarie maheni thiini wa muturire waku ariama ungerwo meo no uture winama gukira uhenanie uthie jehanamu ariama wirute kwaria ma riri ororio riha uga ndiumite thoko ka ugutwarwo ku ni mundu munene wa mucemanio warutwo sako ndurutwo no wirage andu ndiha marigo-ini na ni ero ndorera na andu ni magwika mathabu mone ona tondu akuga ari marigo-ini hawanja ai mundu auma mucinda gwithambite uga ria kuri mere ndithambite no ni ndaigirira mai hei ndagika 10 no maheni ni moru muno. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Twakugathaga tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu. Hallelujah. Twakugatha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twakuhoya turathi rĩu Jesũ nĩagoka. Ndenda tuhoe nigetha tuthie mbere ya Ngai ni undu wa mawira maitu ni undu wa micii itu ni undu wa miturire itu ungikorwo na undu ungienda tuhoere oya guoko gwaku na iguru mundu uri na undu angienda tuhoe oe guoko gwake na iguru nigetha tuhoe ni wega muro ithe witu ni kuoya guoko gwaku ni wega ni undu andu acio moete moko na iguru ni ndenda tuthie mbere ya Ngai ni undu kuri maundu urathiira through na no Ngai ungimahota na kwina hinya thiini wa thakame ya Jesu. Kwina hinya we utari no ndu turakuhoera ithui tuhoere tuoire moko tene
tunengerane gitumi kimwe kira gitumire tuke kanitha ni mahoya maya riu ndirathie kuhoya nigetha mwathani acemanie na mavata maku na kwina hinya thiini wa mahoya thiini wa mwathani kwina hinya muingi na kuri andu makuona ugaruruku thiini wa biashara ciao ni undu wa mahoya maya kuri andu makuona ugaruruku no ni ngwenda guguthaitha we wina biashara na ni koragwo na indo cia kuiya na ni turenda kumihoera urute indo cia kuiya weherie either cicine kana ucoke kuria ciaumite we nawe wina biashara na ndurutaga gicunje gia 10 wambiririe kuruta gicunje gia 10 na wandike handu ni ukuona ugaruruku tuhoire mawira maingi na makagaruruka Ngai wa matu-ini ndari hindi atangikurathima mundu gwitwo Jakubu ahandaga kwi riua na akagetha na riua mwathani ni Ngai wa irathimo gutiramakania uigite biashara yaku na thutha kana iri mbere nitwenda kuha ni undu wa families nitwenda kuhoro wa families ni undu wa andu aria mena thina wa families ciao tukwenda kuha ni undu wa andu aria arwaru ni tukwenda guthie mbere ya Ngai ni undu wa o undu uria wothe uguthumburite oya guoko gwaku na iguru na wambiririe kwira Ngai undu uria urenda gwikire ona ndi na ihoya ndugamitie ndio mahoya-ini ona we utari no ndungihoerwo ambiriria gutuhoera riu nengera na moko maya mothe hari Ngai nengera na moko mothe hari Ngai nengera na moko maitu hari Ngai nigetha mwathani aturathime. Thank you Lord, thank you Jesus. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we uri Ngai hamwe na ithui kiugo giaku kiugaga hari andu eri kana atatu magomanite ni undu waku nawe uri gatagati-ini kao mwathani uri haha na niki andu amwe maraigua kuhia na aria angi makaigua kuoya guoko na iguru tondu niwe tuoyeire moko ti muhunjia ona ti mundu ona umwe wa kuthi Ngai wa aria me muoyo wirorere moko thiini wa nyumba yaku nyita ndungata ici moko mwathani amwe ni biashara ciao ire na thina ni undu amwe ni aici aria angi matirutaga gicunje gia 10 aria angi mwathani rurimi rwao mahuthirite uru twahoya urekere mundu oro wothe kuringana na mahitia maria twikite ucoke uririkane biashara Jehova kuri andu mena stock na matirona aguri kuri andu Ngai wa matu-ini mena aguri matire na stock kuri andu Jehova Ngai wa matu-ini mari handu na thutha wira wao ri kundu tonekaga twaguthaitha o uria kuhana Jehova twaguthaitha no uyu ucokaga muhuko nigetha arihe rent ono uyu uri na indo atari akutumura tondu itionaga muguri ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu uri uturaga muoyo mwathani cerera biashara cia andu aku mwathani twaguthaitha gutikage biashara nemwe kuhingwo hari ndungata ici gitumi kimwe kiria gitumire tuke kanitha nigetha tuhoere biashara ici Jehova gutikage biashara nemwe kuhingwo gutikage biashara nemwe gucoka na thutha gutikage biashara nemwe ta guthondeka profit thiini wa ritwa ria Jesu nacio biashara ici mwathani ndahoera gicunje gia 10 mwathani kirehwo nyumba-ini yaku na ti gicunje gia 5 na ti ciringi 2,000 na ti 3 no ni gicunje gia 10 giakorwo gicunje gia 10 na ciringi 20 ikarehwo cio giakorwo gicunje gia 10 na ciringi 5 ikarehwo ciakorwo gicunje gia 10 na 500 ikarehwo in the mighty name of Jesus no nduri watiganiria andu aku riria riothe mwathani tukui nduri watiganiria biashara cia andu aku ririkana andu aria meguku me mawira ma kwandikwo mahinyagiririo na kuheo mishara ya igoto ona angi matangiambatirio ikiro ni undu matihakanaga Ngai wa aria me muoyo we niwe Ngai hamwe na ithui twarana na ndungata ici mwathani kuria irutaga wira aria marenda transfer aria marenda promotion aria marenda kuongerwo mishara aria marenda guthondekerwo mawira kuria marutaga mwathani maririkane ririkana aria marutaga wira wa ubundi mari indo mathondekaga ona aria marutaga wira wa kurithia ng'ombe ona angi marutaga wira wa kurima mawira mothe maria marutaga ni ndungata ici mwathani no heaga mundu wira uria arutaga ndahoera mawira maku Ngai nikuo kanitha no arutaga mbeca cia mwathani kanitha ino mwathani ithondeketwo haha na andu aya mokaga haha ni undu marutaga wira taoni ino mangithie mawira mangi kundu taoni ya Kiruguya kana mathame mathie Kangima matingioka kanitha ino mokaga kanitha ino ni undu makoragwo thoko makoragwo na biashara guku mari na biashara mwathani o iria cia mikawa biashara Ngai wa matu-ini cia kwendia indo cia miako biashara Ngai ya gukomborithia manyumba twina ndungata ciaku mahotete gwaka nyumba Ngai na magakomborithia na riu nyumba imwe itire na andu ona ni mandikite kibao kinene mwathani ati vacant house ndahoera nyumba ici hinge na itari na akombori mwathani urathimage mawira ma biashara ici ona heane akomboria nyumba ici Ngai wira wothe urutagwo Ngai o uri ohana twahoya Jehova Ngai urathime andu aku ni wega Ngai wa matu-ini we ohonanagia ni kuri andu me nyumba ino na mari na ndawa muhuko
ona arĩa angĩ magathie kiriniki rũcio, ona arĩa angĩ mena andũ ao marwarĩte, angĩ nĩ kũrwara, arĩa angĩ nĩ kũrwarĩrwo, amwe mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno Ngai wa matu-inĩ na mĩrimũ. Mwathani Ngai, nĩ ũndũ wa kũhũrwo gwaku ũrĩa wahũrirwo andũ aku nĩ mahonaga, twakũhoya Jehova maũndũ marĩa tũrendwo twĩke nĩgetha tũhone. Mwathani ũteithie warĩrie ndungata ciaku. We nĩ woceragĩra andũ ũtukũ, ũkamacerera mũthenya na ũkamarĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia. Twahoera mĩrimũ ĩno Ngai, twahoera ũyũ mũrwarĩre nĩ ciana, ũyũ wĩna mũndũ atigire mũciĩ na nĩ mũrwaru, ũyũ Mwathani ũthiaga kiriniki na anyuaga ndawa, korwo ndawa ici no cieherio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, Mwathani ona mbeca imwe no cioneke cia wĩra waku Ngai. Tũhonerie andũ aitũ nĩgetha mahote gũtungata, makĩria arĩa marĩ wabici marathurirwo na maraheo wĩra wa ũdikoni na deaconess, na maraheo wĩra wa ikundi, na maraheo wĩra wa gũthomithia Sunday school. Mwathani tũrathimĩre andũ aitũ akwaya, tũrathimĩre ndungata ici Mwathani ona anake amahũraga kĩnanda, twanengera na athuri aitũ a kanitha moko-inĩ maku othe Mwathani ũro marathima, na wĩra waku Ngai ũthiĩ na mbere na ũthereme thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo na ũthikagĩrĩria mabata maitũ mothe, nĩ tũkũririkana andũ mena mĩako maraka na nĩ ĩremereire nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Twĩna andũ marenda kũgũra ngari, twĩna andũ marenda kũgũra kibikibi, twĩna andũ marenda gũcenjia ngari. Mwathani nĩwe tũrathimaga Ngai, maũndũ nĩ mathiĩte goro nĩguo, no nawe ũrĩ wa goro makĩria Mwathani. Hingũra njĩra na ũhingũrĩre ndungata ciaku mĩrango, hingũra Jehova Ngai wa matu nĩ ũndũ wa ciana citũ iria irĩ cukuru, iria igwĩka kĩgeranio ihĩtũke, no cihe cukuru iria ciagĩrĩire, na arĩa Mwathani magũthiĩ makorenji Mwathani ũmateithie. Ngai wa arĩa me muoyo, we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩwe waugire mũthuri agatigaga nyina na ithe makanyitithania na mũtumia wake, na rĩu nĩ kũrĩ andũ a kanitha ũyũ matararanĩria, andũ bamĩrĩ ciao ithũkĩte, andũ mamenanĩte na manyararĩte. Mwathani twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ririkana bamĩrĩ ici cia andũ a kanitha ũyũ, ndũkareke kũgĩe mũndũ ona ũmwe magũtigana. Tũkwenda ona makĩria tũigue kwĩna mohiki, kuongerereke mohiki, na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio twanĩrĩrwo Jehova. Ririkana angĩ megũkũ matarĩ mahika na nĩ mendaga kũhika Mwathani, hingũra mĩrango na hingũra ndirica Jehova. Mwathani heana athuri no heane atumia, nĩgetha anake aitũ mahikanagie na airĩtu aitũ mahikage. Mwathani twaria irathimo cia mĩthemba yothe, ona maũndũ marĩa mothe tũtanagweta Ngai na nĩ ũmoĩ. Ririkana andũ aitũ Jehova, no ririkana mũndũ wothe ũingĩrire na mũrango ũrĩa, uririkane mabata mothe Jehova Ngai, gũtikagĩe mũndũ ũkũinũka atitikanĩtie, na arĩa mahũthagĩra rũrĩmĩ makarumana na makaria ũru Jehova, ũtũteithie kũgarũrũka na gũgũcokerera. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ wega nĩ hau twakinya, ona mũndũ angĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe tuhonoke maheni. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mũhothi tũtongorio nĩ Elder Maina. Praise team. Deacons. unastahili sifa zote, wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Unastahili once more. Unastahili sifa zote, wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Unastahili. Unastahili sifa zote, wewe ni Bwana.
sifa zetu kwako Bwana. Oh, tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu. Tunaleta sifa zetu kwako Bwana. Oh, tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu. Tunaleta sifa zetu kwako Bwana. Oh, tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu. Tunaleta sifa zetu kwako Bwana. Oh, tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu. Tunaleta sifa zetu kwako Bwana. Usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, oh, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, oh, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, twende tumwimbie Bwana na kucheza. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, twende tumwimbie Bwana na kucheza. Oh, twende tumwimbie Bwana na kucheza, twende tumwimbie Bwana na kucheza. Oh, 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 twende tumwimbie Bwana na kucheza. Bwana, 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 Yesu, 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 Bwana, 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 Yesu, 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 Bwana, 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 we call you Yesu, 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 Bwana, Bwana, say Bwana, we call you Yesu, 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 wastahili, wastahili heshima na utukufu, maana wewe Bwana ni wa milele. Oh, say Bwana, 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 we call you Yesu, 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 umejawa, umejawa utukufu, mamlaka nayo, umejawa, umejawa utukufu, mamlaka nayo, umejawa, umejawa utukufu, mamlaka nayo enzi. Muthingu nĩ twanyiha harĩ we Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa ũtheru ona ũthingu waku, ona nĩ wega nĩ ũndũ wa irathimo iria ũtegagĩra andũ aku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa afya ya mwĩrĩ Jehova ĩrĩa ũheaga andũ aku. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa indo iria ũmatanaheire nacio. Mwathani twagũcokeria ngatho ona nĩ bamĩrĩ iria ũmatugĩte nacio, ona thayũ ũrĩa ũmahete, ona mbura ĩrĩa urĩtie Jehova nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Ona indo iria twendetie Mwathani, ona tũkagũrĩrwo, ona ingĩ tũkagũra Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nginya nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa gũkorwo nyũmba-inĩ yaku, ona gũkorwo thayũ-inĩ waku,
Jehova Ngai ona thaini ciaku nitwagucokeria ngatho nĩ mĩciĩ ũtũmbĩire gacoka ũgatũhe ũũgĩ wa gũkũmenya tũrĩ nyũmba-inĩ citũ ona tũrĩ kanitha-inĩ ona mawĩra maitũ. Twagucokeria ngatho nĩ itũũra rĩrĩ ũtũhete rĩa Karatina Ngai, na nĩ tũĩ wega nĩ itũũra rĩa kĩrathimo, na nĩ kũrĩ mahinda mauraga mbura matũũra mangĩ matekura. Jehova Ngai nĩ gũkũra marigũ gũkũ, ona nĩ tũrĩ mahiũ na nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mega, ona biacara ithiaga na mbere. Nĩ twagucokeria ngatho Jehova Ngai Mwathani, nĩ tondũ matũũra mangĩ manahoya mahoya ona ũkamacokeria, na ithuĩ twahoya mahoya ihoya twatega kũrĩ we Ngai nĩ ũndũ wa itũũra rĩa Karatina. Ti ũtoguo wana rathima matũũra maingĩ ona mangĩ makagacĩra nĩ ũndũ wa andũ a itũũra rĩu gũkũhoya. Jehova Ngai twahoya nĩ ũndũ wa itũũra rĩa Karatina, thiĩ na mbere na gũtũtegera wega waku na ũtugi waku, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩrũgamĩte itũũra-inĩ rĩrĩ kĩ Mwathani, kĩgongona gĩkĩ gĩtũrehagĩre thayũ, kĩgongona gĩkĩ gĩtũrehagĩre indo kuma kũrĩ we Mwathani, irathimo iria njega ciumanaga na kũrĩ we Ngai. Makĩria ona kũngĩkorwo na mawĩhia matarĩ mega marĩa mathiũrũrũkĩirie itũũra rĩrĩ Mwathani, twahoya Jehova Ngai o we wonaga ituri cia thĩ, Jehova Ngai ũtũthererie itũũra rĩa Karatina, nĩgetha Mwathani wega ona ũtugi waku ũtũkoragĩrĩre, ona irathimo ciaku ciũkage kũrĩ ithuĩ. Jehova Ngai haha hena indo ciumĩte irathimo-inĩ ciaku Mwathani, tũgũcokia ngatho tukauga nĩ wagĩrĩire ona harĩa acio maruta nĩ ũndũ waku Ngai, na nĩ ũndũ wa gũkũmenya, na nĩ ũndũ wa gũkũmenya atĩ Jehova Ngai indo iria menya cio nĩ inyitanĩte na wega waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, o tũkĩhoya atĩ indo ici ihotithie wĩra waku mwega gũthiĩ na mbere, ihotithie ngumo yaku njega gũkinyĩra andũ aku, ona ihotithie andũ aku gũkũmenya makĩria. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na ũrĩ mũtugi. Jehova Ngai twetereire kuma kũrĩ we kwamũkĩra irathimo ciaku na njĩra ya afya ya mwĩrĩ, ona njĩra ya kũgĩa na indo cia gwĩteithia, ona njĩra ya kũgĩa na indo cia gũteithia andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ marageria biacara nĩgetha ciagĩrĩre, nĩ kũrĩ marageria kwambatĩria nyũmba Jehova Ngai, ona kũrĩ angĩ marageria kũrĩma mahinda maya Jehova Ngai, kũrĩ angĩ mena meciria ma kũgarũra maũndũ. Mwathani twahoya maũndũ macio magĩrĩre nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi waku. Jehova Ngai tũririkane nĩ tondũ wĩ mwega ona ũrĩ mũtugi. Tũtũmĩre aingĩ arĩa nginya tũtoĩ magĩũka itũũra-inĩ ritũ ona maũndũ-inĩ maitũ, na nĩgetha Jehova Ngai matũrehere irathimo ciaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ, naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtwarĩkia service ĩyo. Na niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Joyce Wambui. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndamwendera wiki njega ya kĩrathimo. Tũkũrũgama tũcokie buku verse 3 na kũina rwĩmbo rwa namba 238 ici njerũ na 185 ngũrũ. 238 Oh
Otugi, Otugi.